I didn't write a tribute down, but I will just tell you what my dad was to me and to my sisters. So, Muhiko was a great man, as you all know. He loved everybody and he loved us very much. And to the people who have followed me on my TikTok know we are very close, very, very close. And I can say a lot of men do like marry afterwards, after their wives die and their kids are left in the mercy of the stepmoms and all. But my dad wasn't like that. He stayed with us, he comforted us, he was there for us, and he gave us everything we needed. So today I can just say he was the best man I can describe, and we love him so much. Yeah, that's all I can say. Thank you. Thank you so much. Dakaito ko na siya na isiro hiruela kujengeta gobanis. Wagesi wa Muhiko. Iri tuwaka niko karatumire. Tufage tukuhuruke bafo wao umuthi. Tugiamuhurukirie last week. No tondu kaire tugaka nirio karakorirwo. Gakiharĩria gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE. Tukiuga tũtikwamba kũhurukia baba wao gatarĩkĩtie kĩgeranio. Tondũ mũthenya ũrĩa twarĩ kuo kwao nĩ tweragwo o mũthenya baba wao nĩ arokagĩra o rũcinĩ thaa 10 makamba gũthoma na kairĩtu gaka gake. Tondũ ngĩathoma rũgano-inĩ nĩ ũkĩigua atĩ Muhiko arĩ mwarimũ. Na tondũ mũĩ andũ aingĩ nĩ mũĩ atĩ mũtumia wake nĩ areka kũhurũka. Toguo twathomerwo haha. Muhiko nĩ orokagĩra rũcinĩ ambe athomithie kairĩtu gaka. Koguo nĩkĩo kĩratũmire tũgucie mathiko nĩgetha gakorwo karĩkia cukuru. Mũico wa KCPE nĩ kĩambĩrĩria kĩa high school. Na ithuĩ mũtiũĩ ũguo. Na nĩ gũkumia Ngai wa igũrũ mũno tondũ Ngai nĩ atũma tũke gũkũ. Kũrĩa kwa Muhiko chairman kwĩna project igĩrĩ. Kwĩna project ya nyũmba ĩrĩa Muhiko arambĩrĩirie kana mũne kũrĩkia. Ĩyo nĩ tũgwĩciria ũhoro wayo. No ũmũthĩ tũtaumĩte haha. Kairĩtu gaka nĩ kerekeire kũ join form 1. Mũndũ ũrĩa kangĩretirie mbeca ndarĩ ho ũmũthĩ. Nĩ kuonaga ona tũtamenyete ciana citũ ithuĩ twĩ gũkũ cigũthiĩ form 1 atĩa. Ũyũ tondũ ndarĩ na nyina na ndarĩ na ithe. No tũtigĩrĩre nĩ twamenya ũrĩa egũthiĩ cukuru. Nĩ mũgwĩtĩkanĩria na niĩ ũguo? Na niĩ nĩ njũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kairĩtu gaka no tũtige twarĩha school fees ya mĩaka ĩyo ĩna tũtimenyete nĩ tũkwĩrwo oro rĩu. Nĩgetha kairĩtu gaka gathome. Tũtanamba gwĩciria ũhoro wa nyũmba. Mũirĩtu rekei athome. Nĩgetha oro nake akagĩa na rũciũ rwega. Itananengera bishop nĩgetha atũtware mwena-inĩ wa kanitha. Nĩ kuonaga arĩ wega. Tũtigĩrĩre nĩ twahoka atĩ Banis nĩ agũthoma. Na ngwĩciria ũndũ ũrĩa tũngĩka mũnene mũno nĩ tũrute indo citũ oro rĩu. Tũmenye atĩ ithe wa Banis mũndũ gwĩtwo Mũigai wa Njoroge. Nawe atĩ nĩ ũgatigĩrĩra mũirĩtu nĩ athiĩ cukuru. Kĩgeranio gĩkiuma immediately mũirĩtu tũkamenya atĩ nĩ athiĩ thukuru. Athuri arĩa othe megũkũ na aini arĩa othe marendete Muhiko, rekei tũnyitane moko ũmũthĩ J Mbũrũ mũndũ gwĩtwo Kerũ wa Ũnjĩ. Tũtigĩrĩre nĩ twathomithia kairĩtu gaka gake. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Nĩ mũkuona ũguo arĩ wega? Na angĩkorwo ũguo nĩ wega ndirango witũ. Na gĩtĩo kĩnene athuri arĩa othe megũkũ rũgamai na igũrũ. Tũkũruta indo citũ na ihenya na arĩa marĩ online onao nĩ tũkũheo namba nĩgetha tũmekĩrĩre hau tũthomithie Banis. Maũndũ macio mangĩ ma nyũmba tũtanauma gũkũ nĩ tũkũmũmenyithia ũrĩa tũgwĩka. Rĩrĩa tũheo namba na ihenya ĩrĩa tũgwĩkĩra iguithanie hau nĩ rĩkũ? 0716 nĩ nani? Ya Mwas, good.
Producer wakwa Jimmy, ekira na beo hau. 0716 sorry. 0716 240 669. 0716 240 669. Nidrona investors aipimuno nikuonete mofa ngoko. Nikuonete muraga wa modern furniture. Gai widoro muradima. Wachakai. Aidit ko gatri ko bega, lekin gai kalendi. 0716 240 669. Sindio? Good. Yalla ko hero kyo dogiki. Adu yalla me ko ko roga mai dai guru. Roga mai aduli nana. Wase tu simame. To mi dio mono ide nei kenya. Nini ndio to mi na gia nei kenya. Mwanoyo mundu wothe kiria ena kyo ekuiga haha. Na rengi no mwena oria. Onawe online. Oria mwathani angiguteithia. Tutigirire ni twathomithia mwana uyu. Igana ria kunetwe no ritume mwana uyu athome. Kana itiko iye ciari. Na Ngai witu ni akumurathima. Koguo twikirwo rwiko rwa muhiko hau rugithiaga na mbere na wandu mathii na mbere na kureha indo ciao na Ngai witu ni akumurathima. Athuri ihinda riri ni rianyu. Muguko gekira ro hau ugikira kiondo-ini kiria gigukuhiriirie. Ni sani ya muhiko. Na rucio ukoro mwega. Imani gosho. Praise God. Nditagwo kure na ndi murata wa Mwangi na ndi murata wa family ya Muhiko. Ni guthoma tribute ya Mwangi na guthoma na Githungu o gitukanagia na Gikuyu. So this is Mwangi's tribute to his father. Death is a part of life, and once it strikes someone you so dearly love, your existence will never be the same. Dad has rested, and I know the pain of losing my dad will perhaps never leave me, and especially losing him in my arms. I imagine it will ease with time as I process and get through it, but I don't think I will get over it. How can you get over a person who has been there since you even knew yourself, since you are even aware of yourself? His death is painful, especially since it has closely followed Mom's. Dad was so many things to me and to us as the family. Number one, he was a loving father. He would go to any length to ensure we were taken care of, even when situations were hard, because they have been. His love for me and my family was unmatched. He had a special bond with my son, Miles. Miles was the only one who had the rights to stand on his glass table. He taught him to ride the bike, and Dad also visited us when my daughter was born with a gift that I will forever cherish. Dad was also our discipline master. Ile vita nimeona mazee, as the only son and being the firstborn, I always took the fall even when I was innocent. He would later tell me he was doing this to instill responsibility and a discipline in me and to ensure I'll take care of my sisters and my family. I did not know it would be too soon. Dad was also the no-nonsense person. He loved facts, was very strict. Actually, 3 months ago, I had a small misunderstanding with my sister who I thought was inciting Dad against me. Dad called me and told me, son, when there is an issue to solve, don't beat around the bush, just come to me straight. We were able to resolve the misunderstanding amicably, and he would never take sides. Isipokuwa tu hapo kwa kuonwa viboko. He treated us, all of us, equally. Dad was an artist and comedian. He was multi-talented. He would have easily become an actor as well as a musician. And if you have watched his music videos, you would be forgiven to imagine him as a comedian. Someone may even think he would bring his acts home. Aukaka hikora kigeti akauga Mwangi nidakinya hikora wako hikora hetoka na murago. In his acting voice. He was also very kind. He welcomed all my friends and made them feel part of the family.
Our home was open to my workmates, church colleagues, psych family. Everyone was welcome, his celebrity status notwithstanding. He has attended my friends' events courtesy of my invite, and for free. And as Ngure, I am one of the beneficiaries. He was also very supportive. He always had my back. I could talk to him about anything and he would always listen and offer solutions. He never shut his door on me, not even once. I will truly miss his reassuring support. His life, his influence, his energy is linked to mine, and now take comfort in knowing that my dad will never be in pain. That this world suffering is no longer something he has to endure. My dad, Muhiko, will forever be in my heart until the day it stops beating. And I am grateful that I am becoming a more fully realized human being, a more caring, compassionate, and empathetic person because of my dad. Still, I would forfeit any wisdom for the sake of having him back. Now, I can only promise you one thing, Dad, that the dreams you had of us as a family are successful, and life for me and my sisters will happen. I will push through the wire to ensure your vision is a reality. It is sad that our time together in this earth has been so short, and I have to let you rest in peace. Say hello to Mommy in heaven when you meet her. I know she has been waiting for you. Till we meet again, Dad, bye-bye. I will forever love you. Thank you. Thank you. Tuna tribute yaka ile tu. Kamoto.